Nenda kunyita ugeni oro ringi muthikiriria wa channel ya Tata Wangoyo kana Eunice Nyambura N na ni mwihoko wakwa ati haria hothe uri wi mwega Ngai ni akumenyereire na ni akugitirite. Ni muthenya ungi mweru ndacokerie nigetha tutuike akwaraniria umuthi ndenda kwaria ohoro wa kindu witagwo G-spot stimulation. G-spot stimulation werege wi ohoro wa kameno ndwini hari kindu gitagwo G-spot. G-spot ni haria mutumia athambagia uriri wothe ahutio athambagia uriri wothe ugeciria mutumia nie guthuguma athuguma. Ehi we mundurume ni undu riku wagirwo ni gwika kana wagirwo kumenya ati ohoro wa go stimulate G-spot. Tokorwo we uga mundu wakwa ndari akinya kindu witagwo squitting kana go squit ndari akinya hau ungimenya atia mungituma mutumia squit atia tondu to mundu wothe guti mundu tondu guti mundu mutumia utangikata tondu gutiri mutumia utangi squit gutiri mutumia onomo utangikinya hau ungimuhutia uria kwagiriire gutiri mutumia utangi gwithambia na mai macio kana utangigwa muri ucio wa squitting. So undu ucio niguo ndenda kwaririria muthenya wa muthi na itanambiriria oro ringi ni nie wanyu Tata Wangoyo Eunice Nyambura N na nindakunyita ugeni muno o haria hothe uri na no ngwihoe na njira gitio witikire gushare like na gusubscribe gwiraga uteithira munene ungiota kuhe no wa gwitikira gushare like na gusubscribe thiini wa channel ya Tata Wangoyo. Usoke utengere kuria kwa YouTube ucarie channel iretwo Pendo TV onayo itikira gushare like na gusubscribe. Iyo ni channel ira ndiaga tabarire cina ruthiomi rwa Githweri kuria mataigwa ruthiomi ruru ndiraria. Ucoke hinyaga kengere nigetha da upload video igagukinyira na njira na ihenya. Njoke ndimucokerie ngatho muno. Thank you so much for 10,000 plus subscribers thiini wa YouTube. Ngai amurathime muno subscribers followers akwa Ngai amurathime muno na mwike wega na nguririkanie ni wega wirorera video ri ugatumira mundu ucio ngi nigetha onake akahota guthoma hindi urathoma. Njoke nguririkanie wina thina wa erectile dysfunction, wina thina wa low libido, wina thina wa arthritis, wina thina wa pressure, wina thina wa fibroids, Grass International ni tumureheire supplements ya kuma China iria citateithiriria mundu gukoro eliminate mirimu itiganite. So namba yakwa ya thimu hau ndimikagira hau ota mutugo wafatana ni undu ukahurira thimu tugatuika akwaraniria hamwe. Karibuni sana. Undu wa mbere ni hari mundu ungiuria G-spot niki. G-spot ni kanyamu gakoragwo gakoro kana tari ga sponge kana gakorwo na tuhonde tari kamuri kari mogo ugigautiria thini ni ukaigua a sponge thing kana gakorwo kana gakai kana karima na gakorwo kariku iyi gakorwo kari haha thithie kana gakorwo geke maguru asa. G-spot ikoragwo thini wa kame ungigiria gukara thini wa kame kana muti thini wa kame gakorwo kari wall-ini ya kame 2 to 3 centimeters inside. 2 to 3 centimeters inside ni G-spot ikoragwo wall-ini cia kame. Kwoguo ongikorwo we nduramenya ngari G-spot ikoragwo tondu ni kuri andu ingire mareuria G-spot ni kiri hau niho ikoragwo. G-spot ikaga atia ni kuri mundu ringi wanakoma na mutumia ukawona tariga ni mundu wanyandikirie message akijira ati nyita ndirakomire na mutumia arathambiti thugumeire niki kiu kotigo guthugumira ni gukinya akinyere G-spot na ni mukinye wa mukinyirika no kimuhutie G-spot age squit mai macio magikate mai macio makiuma orore mo mamijukaga kumijuka na gutege muri ukoragwo we muri omwega tocio wa gukinyia mutumia hau hago squit ucio ni undu ukoragwo uri mwega muno. So we utaroe undu ucio ni uri kuri ni wamenya ni kuhutia utage mutumia hari spot umuhutage wa muhutia ri mutumia aga squit ugecira ni guthuma athuma agaguthambia no mutumia ucio akoragwo akigwa wega muno ni tondu ni ukoragwo umuhutĩtie hari angenda kuhutio. So undu wa mbere ni wambe umenye location ya kindu gitagwo ata G-spot. Ndugakirikire oro gwate wathi gucaria G-spot na nduramenya location yayo ikoragwo iriku. Riu ri otore ndauga ungenda go stimulate G-spot ri ni hari maundu ungika nigetha uhote gwikate ku stimulate nigetha mutumia eke ati akinye kindu witagwo squitting. Ungenda go stimulate G-spot ri maita maingire kuri andu mahuthagira ciara ukahuthira ciara
ukoya ciara ciaku ukaingĩria thĩinĩ wa kamere ka mũtumia. Waingĩria ciara ciaku rĩ, ciara ciaku 2 to 3 centimeters, ciara ciaku wambirie gũciĩka atĩa kũu thĩinĩ kũhutahutia thingo, na ndũgatihie thingo tondũ thingo nĩ ikoragwo cirĩ hũthũ mũno mũno mũno. Thingo cia kamere nĩ hũthũ, koguo ndũkae gwĩka atĩ, ndũkae gũcitihia, ũthi o kahora, no make sure mũtumia ũcio nĩ wamũhutia wega, ona nĩ ekĩte atĩa, nĩ ihũgĩte, mũtumia ũcio arĩ wet, nĩgetha waingĩra kũu thĩinĩ kũrĩ na ũtenderũ ndũkamũingĩre arĩ dry, tondũ wamũingĩra arĩ dry nĩ ũkũmũtigĩra kĩ, nĩ ũkũmũtigĩra mathĩna ma iroruha, ũmũtigĩre mathĩna ma kũmũtihia. So ingĩria mũtumia ciara kahora, wa make sure atĩ ya igũrũ nĩ wa stimulate wega, no ĩrĩ wa stimulate wega, nĩ yatendera ũmenye nginya thĩinĩ gwatendera, oya ciara ciaku wĩingĩrie kahora. Waingĩria kahora rĩ, ambĩrĩria gwĩka atĩ, kũhutahutia na ciara ciaku kahora, no mũhaka nĩ ũkũigua kanyamũ kau getagwo G-spot, nĩ ũkũigua kanyamũ sponge, kana wĩigue kanyamũ kahana tarĩ gakaĩ, kana kanyamũ kahana tarĩ karĩma. Waigua kanyamũ ta kau, ũmenye kau nĩ ka G-spot, no ũngĩkahutahutia hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩ egwĩka atĩ, mũtumia nĩ egũita. So ciara rĩ, ũngĩkorwo nĩ kwenda gũ-stimulate G-spot rĩ, no stimulate G-spot na kĩ, no stimulate G-spot na ciara. Stimulation ĩngĩ ya G-spot ũngĩmĩ-stimulate na kĩ, no ũmĩ-stimulate na mũtĩ. Nĩ kũrĩ arũme arĩa mamenyire mwendwa wakwa G-spot yake ĩkoragwo hana, mwendwa wakwa ingĩmũhutia hana rĩ, nĩ egwĩka atĩ, nĩ egũkinya kileleni, kana nĩ egũkinya gacumbĩrĩ. Koguo we ũngĩkorwo we nĩ mwendwa waku kana mũtumia waku arĩa G-spot yake ĩkoragwo rĩ, we ndũkũng'ang'ana tondũ already nĩ ũĩ, ona ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũ-prepare rĩ, nĩ ũkoragwo kũmenya ngũthiĩ hana, hau nĩho ngwĩka atĩ, hau nĩho ngũmũhutia, na wona ndamũhutia rĩ, nĩ egũ-squeeze. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ makoragwo makĩmenya mũtĩ no wĩke atĩ, mũtĩ no ũ-stimulate G-spot, na wone mũtumia nĩ aita maĩ macio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ harĩ mũndũ ũngĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo lubricant, na ũkĩhũthĩra lubricant rĩ, nĩ tondũ handũ hau nĩ hakoragwo he sensitive mũno, no ta ũrĩa noĩ ĩkoragwo ĩ sensitive, ona G-spot nĩ ĩkoragwo ĩ kĩndũ very very sensitive. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũra-stimulate G-spot na kĩndũ gĩtagwo lubricant rĩ, make sure nĩ wa use the best lubricant ĩna quality ya igũrũ mũno, lubricant njega, nĩgetha mwendwa waku eke atĩ, nĩgetha ndakae kũigua sensitivity ĩyo, tondũ angĩigua arĩ sensitive mũno, mũndũ nĩ egũgũikania. Mũtumia angĩigua arĩ sensitive mũno rĩ, ndendaga kũhutio. So nĩ ũndũ wa sensitivity rĩ, hũthĩra lubricant ya quality njega mũno mũno mũno, nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, nĩgetha ũhote gũ-stimulate G-spot. Ndũgathiĩ oro ũguo ũthiĩ ũkarogotanie kĩrĩa gel na kũu, lubricant na kũu ũguo, na nĩ ũrenda gũka gwĩka atĩ, gũ-stimulate mũndũ waku. Aca, caria lubricant njega ya gũka gũ-stimulate G-spot ya mũndũ waku. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũ-stimulate mũndũ waku, nĩ kũrĩ tũ-style tũrĩa ũngĩhũthĩra. Ga-style kamwe karĩa ũngĩhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũ-stimulate mũndũ waku, nĩ ga-style getagwo missionary style. Missionary style nĩkĩo gĩtagwo gĩkuũ kĩa nyenje. Mũtumia agakoma arorete na igũrũ, ũthiũ wake ũrorete na igũrũ, maitho marorete igũrũ, akoma ũgacoka ũkoya pillow ũkamũigĩrĩra haha rungu rwa itina. Hĩndĩ ĩrĩa wamũigĩrĩra rĩ, mũndũ ũcio ageka atĩ, akoragwo tarĩ mũndũ wa mbo. Hĩndĩ ĩrĩa wamũigĩrĩra rĩ, mũndũ ũcio akoragwo ahana atĩ, akorwo tarĩ mũndũ wa mbo, nĩ wamwamba wega, kamere gake nĩ goka igũrũ. So mũndũme ona akĩingĩra rĩ, aingagĩra wega, na nĩ harĩ possibility nene mũno nĩ ekũhota gwĩka atĩa, nĩ ekũhota gũkinyĩra harĩa G-spot ĩkoragwo. Missionary style kana gĩkuũ kĩa nyenje, kĩrĩa andũ aingĩ mendete kana kĩrĩa andũ aingĩ mamenyerie, nayo nĩ style ĩtagathira, ĩgũtũra kuo mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ nĩ style njega. Ũkoya pillow ũkaigĩra mwena wa mwendwa waku, nako kamere gagathiĩ igũrũ, goka igũrũ rĩ, mũndũ waku rĩ, gũ-stimulate G-spot gũkorwo kũrĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Ĩyo nĩ style ya mbere. Style ya kerĩ ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo doggy style. Doggy style harĩ mũndũ wĩ well stimulated rĩ, yani mũndũ ũhutahutĩtie wega na arĩ ready rĩ, mũndũrũme okaga na gũkũ thutha, mũtumia ageka atĩa, mũtumia akahana tarĩ ndu aturia, aturia ndu rĩ, nĩ harĩ ũrĩa eyambaga, kamere gagacoka na thutha, mũndũrũme akaingĩra. Mũndũrũme akĩingĩra ũguo rĩ, nĩ hakoragwo hena possibility nĩ agwĩka atĩa, ya gũkinyĩra G-spot, tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte ũguo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme aingĩra na thutha rĩ, mũndũrũme nĩ ahotaga gwĩka atĩ, nĩ ahotaga kũingĩra deeper. Koguo mũndũ ona angĩkorwo na mũtĩ mũnini kana mũkuhĩ rĩ, nĩ ekũhota gwĩka atĩ, nĩ ekũhota kũingĩra deeper. So ĩyo nĩ style ĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkinyĩra G-spot ya mwendwa waku, kana nĩ ũrenda kũmĩ-stimulate.
ewe nge ni mutumia okete iguru mutumia niwe urenda kuraidi mutumia ni atwekaga stimulated G-spot na ihenya muno ni tondu wake mutumia niwe wina control niwe ura control muti enda kutwara mwana akawutwara enda kutwara mwana akawutwara enda kuthiuruke ni ekota weka ni ekota kuthiuruke tondu niwe ura control muti mutumia niwe ura control muti so ugasairuka unako ka mutumia guka iguru muthuri agakorwa arithi mutumia niwe uraigiria muti thiini nigakorwa kari kega muno tondu nigatumaga mutumia akinye kindu gitago squirting ni hinya muno kana gaga stimulate kindu gitago G-spot ni tondu wake ni tondu mutumia niwe ura control ni ta ngari ate ngari ungenda kumitwara ono ungenda kumiguithia ni ukumiguithia koguo na mutumia ri no uria angienda tondu niwe areka ati niwe ura ride koguo ri gutire position atangitwara muti he can take mustiki kana muturi any position arenda weka ate any position arenda kumutwara na no awinirie uria wothe ekwenda kuwiniria iyo ni position igi undu wa mwisho uria ngwariria haha uria ungituma stimulate G-spot ya mutumia ni kindu gitago timing ni wega muno gukorwo na kindu gitago timing ni kuri andu mathiaga roguo wa urenda guthii wingirite wathi wingirite ku ona ku ni kuri mwene thi uhure hodi gutire kundu gutari mwene thi uhura hure taru ni nyonaga ona andu amaroraga andu amatutigire ukona mundu agithi kuhingura ndura yake ni aragutha ona we ugithi guku kuigira guku ri thi ugutha guthite ona kamene muci wa mundu thi ugutha guthite nigetha uhingurirwo ndungithia roguo na expect kuhingurirwo ndungihingurirwo so ni wega wike timing ni kuga ati timing ni wambe uharirie mwendwa waku o make sure ni ekati mundu waku ni atendera ndugathi kwa ciara cia kuthi uthinikiririe na ciara icio wathinikiririe ri mutumia ona ndari araihuga ndari areka ati ndari arambirie kuruta ndari no tenderwo yani so ni wega wika timing o make sure mutumia ni abakinya kindu gitagwo ni amba ni agia kindu gitagwo utenderwo ni atendera so hinde uraigira thini mutumia mutenderu ri mutumia ucio ni ahotaga gukinya kindu gitagwo squirting kana ni uhotaga gu stimulate kindu gitagwo G-spot yake so we urorie uhoro wa gu stimulate G-spot mundu agimi stimulate na njira iri kuri gwicira ni wamenya uria ni wagirwo ni gu stimulate G-spot ya mutumia no ngikora ndura kete undu to kana ndui uthi uwike practically na wone undu wona wawika mutumia ucio no mwaka nie gukinya kindu gitagwo orgasm thie ugerie na wone mutumia nie gukinya kindu gitagwo orgasm so gwiciria muthenya wa muthenya twathoma na topic ino no iguguteithia na ni wega oro ringi kurikani gwitikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo na thini wa Pendo TV ni ngenaga muno ni tondu wonyitaniri wanyu ngakena muno ni tondu aria mahuragira thimo mari diaspora aria manyandikaga ni message mari kundu gutiganite ngamwira Ngai amurathime muno na mwike maundu mega nie ndi mwendete na ni o ringi hota kumwira kumwika no njirie Ngai kaundu ni undu wanyu ngamuhoyagira tuna kumuririkana uguo tunoguo ingihota gwika mugena muthenya mwega ni ndi mwendete shalom shalom shalom.